Kuni gwa Kameme hihi no tutaririe ritwa riaku umite ku ona ningi taranda yaku ri ni iriku Njitagwo James Ndungu Keiru kana Makonji kuma mwena Boimani Njoro A na taranda yakwa ni kwaria ta ng'ondu yani mithemba ya nyamu na nyoni na ngui ngui na bunda na hihi imwe kwa imwe tambiriria kugamba ta nyamu icio ndurume boy aka itagamba ta ngari muthemba wa Chevrolet igambaga atia hihi nayo nyau ri igambaga hihi nyamu ino igwitwo bunda igambaga atia boy aka wagecira gatonyiterera mutumia wake haha hihi akorwo agitwira hihi makoragwo magiikarania ate nake haha guku ndowe haha akorwo agitutariria hihi makoragwo magiikarania nake na njira iriku no tutaririe ritwa riaku ucoke unjire atiriri ehe muikaraga nake na njira iriku ni hamarĩtwo njĩtagwo Priscilla Njoki wa mũthuri ũragamba indo icio tũikaranagia nake oro ũguo akĩgambaga indo icio tondũ ndonire andũ maugaga nĩ kũgũrũka akoragwo e mũgũrũki na rĩu nĩkĩho nyonaga nĩkĩho kuma kwĩ Ngai na rĩu angĩkorwo nĩ ihinda rĩkinyĩte rĩa indo icio ciumĩre twĩragwo tũtigathike taranda ya mũndũ okorwo nĩ kĩheo rĩ ona inyuĩ okorwo nĩ mwakenera rĩ ona inyuĩ no mũmũsapoti tondũ tũrĩ ona mathĩna tondũ korwo nĩ mũndũ ũngĩ ndangĩikara na mũndũ ũragamba ta mũgũrũki no nĩkĩheo ndirenda tũkunĩkĩre reke kiumĩre na inyuĩ mwakena rĩ mũtũsapoti nĩgetha athi na mbere nakĩo tondũ kĩu nĩ kĩonjo kĩu nĩ kĩambĩrĩria nĩ egũthi na mbere hihi akoragwo muciĩ akoragwo arĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ nĩ agamba tũndũ tũu ona arĩ mũciĩ no ndahika ũguo ndamũra ngona tarĩ kũgũrũka no rĩa ndaikaikarire ngĩona nĩ kĩheo tondũ no tũrerete ciana na imwe irĩ cukuru na tũtirĩ na mahinya na ndĩragwo ndĩmũte no ndikũmũte inyuĩ mũngĩigua ũguo rĩ ona kona inyuĩ korwo nĩ mwana wanyu no mũte arĩ mũgũrũki andũ na rĩu mũndũ ũngĩenda gũtũsapoti rĩ no atũsapoti namba yakwa ya thimũ nĩ 07 59 910 896 Wageci hihi we wira kiuria mwena ucio ka no hote kugamba ta nyamu oro yothe mwena ucio reka atirĩrĩ tamwĩre agambe ta bunda rĩngĩ tamwĩre agambe ta bunda rĩngĩ urero ugambe ta bunda rĩngĩ boy aka ndirarĩkia Wangeci na mũhũri wakwa wa mbica etagwo Michael